Thiete uthoni na go kanyua burai. Kanyua bora. Yes. Kanyua bora ndamionete ku. One na guku Embu. Yes. Ugithie Iciara. Yes. Marathiete ku matwarite omwe wa uthoni. Maratukirwo kidogo. Tondu mambura na macikari. You see, time flies by when you're having a lovely time. Yes. Na magongona ma that nature ni mari huthira ya gucererwo. Yes. Na tondu marauma rugoro rwa itu rwa Kinyona ri. Nuona no gathabari matumite. No gathabari magithie kanyua bora. Yes. Hau ni murabatara box ina mwiri mwega. Yes. Ni maroete box ya muthuri we hoetagwo gachomo. Yes. Ni amaneaga magekira maguta itura. To ni mamurerete. And he feels very, you know, obliged and indebted to the society around there. Yes. Marakiana na kao. Ito ni athuri mai tora muthuri mwensao wale wa Kinyona tene. Very rural expression. Maroya na kao. That is proper Kikuyu. Yona proper no le gure. We ono akiwa mathi na murume. The usage has an age limit. Has an age capping. Yes. You know, some of these Kikuyu expressions that sound rude are actually very polite. Modo na muka. Marakiana na kao. Maragithio kanyues. Kanyua bora. Yes. Na kurage moko gema. Marakora mathagathagiirwo kwanja ni uthoni munene muno urainginya na hema ici cieto A-frame. Ici cia bagone Joel Musembe. Rakire iruga inene. Wa Global Fence. Yes. Thuri yo ya uma Kinyona ri. Ni acokire kiona utheri ki mondo. Yes. Kiarahuka. Yeni. Na ndakire ariganwo ni andu arugo. Arugongo. Yes. That is very good. Arakimeta boxing imi. Makiuma ko ure. Kurare na mairia. Actually it's around with kuishi gutira tukate. We are around that time of the year. There's the astronomers can tell you muthenya ni urara ihakido. The days are longer than nights. Yes. There's a word for that. I'll find it. Ona twekandwa JK utie muru urigitwo. No, watu wa JK ni watu wanajua maneno. They'll tell her. Yes. Mathuri marakiona riu nakao maumete kono. Riu ni mariki othodi. No, they're very cultured people. No mwakamathi. You need to see there's an age you get to. No igua we na ihoro inene muno. Uthiete we waikira ni uri mutumia. Yes. Marahie. Riu ni guchomoka. Machomoka ri. Marauga atiriri. He andu mona matao haria mbere. Ndereva amiuneru wele kidogo. Mere kao marenda kurugama. Yes. And of course that is not usually the main agenda. Eko PR. No gwetherera gitumi gia kurugama. Yes. Na kuma ngari. Absolutely. Ndio. Marakiuma. Maigira kirabu kirari hau ri. Marakora mugithi ni hindi uchikite tondu hindi one kindu thaa 4 cia utuku. Yes. Ni hindi rwimbo rwi iguru. Mana no raina ri. Na thathan. Kimundu gikiuma. Wa maingi. Kwenye lindi araringithĩtie atĩrĩrĩ. Nĩ bagĩthirie mũno no kĩnĩ ũcio kĩndũ nyenda. Kabaiko. Aucho. Okiuga macaine maku gũtirĩ andũ njũkagĩra. One more. Korwa nĩ ndoi nĩguo gũgatuĩka oi mũrata. Nĩgĩ nĩ mwĩtũkĩri. Marauga nĩ tuambe tũgerie kĩharo. Hĩndĩ dance floor nĩ ĩtikĩtio. Andũ mathũngũthĩte gũthũngũtha. Maracokerio orumbe maitũ witũ ndikamũtarĩtwa. Oli ndikamũtengũra ũiĩ. Marauga rũtingĩũrĩra thĩ. Maraikara ũguo ahuria cia Kinyona. Nĩ mĩgũnda ĩrĩ kuma kwa Wanjiru Wase. Kwa mzee Chege Mutema. Yes. Maraikara ũguo. Maũndũ ĩkatia cukuru oka macokia wanu kũrera.
They got their kind of music. Atumia na nderefari. Nderefari akudaga nona ke is cultured. Ni akuda atarike. Atarike baraini. Riu ni araigua chameirwo muno. Akaigua na ketangi majoini. Atumia na watoto they are also cultured ri. Makauga karuana. Oi. Ni ogocoka ku itumiro riu ria. Ria miago ya guku thi. Omere ithio ni tunogire please. Ici ni thaa cigana twebu. Imahinda ikigi 10 ni mekunoga yandu nguru. Asa tutingete kiraguo karuana ni kutonya gutonya kundu kuriku. Uguthie kugu na me ni tukumatiga riu. Mere please ni tukumatiga. Tutingehota kumatiga tuna mbeca cia maguta ciena nginya mwathi wa ngari ario kuria miago-ini kaba ikunu wina kiondo kia iruri riu akicoka iyo thimu yo kuu tongethi na ki na no njugiririe meugire turugame haha hindio kuno as a vendor no Maria Pajero kaguo kaida kanyingi one more na macuno ayembe wajiraga unyenda muno ta ukikana thabibu kuria kiwene kata macundwa karuana guthio kuu thabari cigana ithatu makirana kinyona gutire taruru ona kuria ngui kenda ari kwambata nginya kuria turiragirwo njogu ri gutire maundu mariku gutire miago teno rugongo ruraya tutire tuona undu tocio na maire kana kangari miago eno ethiragira ngui yake no kwaje marahehera DJ ere wahome agwete athuri akinyona mwire kwi athuri aguku akinyona mwire aturi anana ongemugutira kagua mari ni akumenya turi waka ngari ia bus athuri akinyona gaithe ka ya acio ni marara atumia marauira thi wakati wa maandamano umefika meitha aria kau ria gatatu ngari-ini uria oko insight aria ngiri eta Wasiko Wasiko wa Sirio ri Wasiko rera aria ngiri tukuya watho moko-ini yes marauga athuri aya ri ona miaka tuikaritie nao ri tondu adiona mundu ikite thi wa miaka 25 ri ni matubati otoria tumabatie tutingeika tuna utuku umwe gutire mundu munyinyi kihiko-ini akabaikwa ni kuru ri maroni magia dance partners maroni atumia maigira dance floor na mundu kiondo ide kona mwadwane woe neida wade agiro kendera muhuko tanjugu karanga oyo kafaiko mo kari o mutumia agetumirira hariki mundu wake murume na nyambe kwa ngongo amaigaru atiriri ni mundu etekeria tuhore athuri ya kenyona athuri ameguthukiirwo kiondo ri ni mathathukirwo ni atimia ao ni mugwetegeria ye makialeire abu ya mukas wewe ni maraikaranetie marathomboca ubere akara etikiukia mbere haria mukari akauga kiondo ona imene wira na ndore ciondo
mokire nginya ciondo ciena nginya itambaya tamwa twikire ma abaigwa kamurathi Jeremia ni kuhorera la farini ando mathia naki marakara ora one tukao tira kwe Jamani kugira mundu to thamana yake ati kama magethire twebange twebe wakura arira to titame ona fathana ithwi tugethe akange kou vai jaja na fote iki agora mingi ingire arata ire maraigure matinge tiga mwago kama macererwo wathuka guthuke utingi uri athi na mwago cio matinge ona kinyona yes magadio mundu we kirabu kinyona onge muriha having a rendezvous the kuracerwo kuma mutongoria wa bururi acere Isabeli ri yes it's in the news na reka tuge they are not casual visits no they are not ti andu maroka makauga ndaigua ngui gikwa ndauge ndeciria mwiku ogotigodo Donado goi kuthigwa icera ria muthemba ucio ndaigua rwario rou ati kana ndona ngari ndi barai ndamenya wiku these are very purposeful planned and well executed visits yes mwathani arakire kuo Jews was it on Monday yes ndio President Ruto yes acereire former President Uhuru Kenyatta na hiyo maneno ika trend sana hata leo ilikuwa imewasha moto sana brother sana yes sana orocio nduri urauma tunwe-ini nginya umuthi you know it's a political shift of tectonic plates yes mother twonire the charged affairs of the US embassy yo ni murugamiriri munene wa baruthi yaretwa atia muthoni muthuri ucio atiriri the charged affairs kuaniriiri acha iyo mundu na kiti yake na nafasi yake yes no na muhuri wa bicara na hure hakuhi yes na ndaramera macokanire nigetha maiganire bica-ini yes very royal namna hiyo ni namna hiyo yes leo ni kuraceragwo kundu kuu walisema Marisa ende Isabeli na wamemfuata kule alienda na alienda mabete kurani atiri wathireko rita ria moico wonekire thingira wa iregi okeneana matamo motongoria wathireko baraki mwethia rugongo ito goko ki rugongo kwa mugathi riu goko riu ya Gicagi yes no ngano mai gwetha Gicagi kwanyu ri ti ati mutingiona na Nairobi you are important yes na riu mugwethi ri yes mwetho niwe wina bata yes uguo mwethani to niwe nake mubatie ri niwe muhuthu riu agetwara kuri ye gano onire atawatia muthuri o mugathe wa Uganda Yoweri yes ameire mamukore akireithia gwake famu don't them to come to the field niko Gicagi tuwezi kuonea wewe Kampala hapana no you come where I am you are the ones who have come mulikuta mali niko wewe mukini wewe wina bata yes wewe no ke haria ni mwathe nake na makinya mugathe the fourth yes yaragi etho na makinya yes na riu arakionekera rugongo for now mundu na ibata nake ni aronwo kuri arereki
Mundu na fatana mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arorio please andike riendekithia riu ria marua kuria rithabu ona munene rithabu. Yes. Ni aronwo no aronero na mucii. By the look of things, yes, no le maundu marathie meigite. That home is about to start experiencing traffic. Well, it's going to be a beehive of activity, and yeah, expectedly. Now kuiwa aya. Copy. Sasa babangina. Ilisikia wale wanakuja kuona wewe dala. Na Gicagi kuoria Nyanza gwetawa dala. Yes. Ilisikia wanakuja kuona wewe dala. Sasa hata mimi mpangia mimi siku. Shaweri. Singa hoja leo ulikuja shaweri. Unajua mimi walinipeleka Bondo na wakuji Bondo. Wanasema ni mbali. Yona gero huko Nairobi matuka-ini. Aya ushago yenyu iko na gari ya route. Na tikora yuguma Nairobi. So gothi yake ni libera, asa ti libera. Ni kule libera idia gatundu. Yes. Yo kwenyu iko libera. Wewe unapanda Otange. Yo ke thima thaa 10. Unapanda ile ndio Bukinya. Matunda. Sasa unapanda ile. No, he will receive ndiakwa mukeraga ageni. Yes. Na riu mundu othe na ndio kiwi riu siasa-ini ri. Yes. You have to be seen. Yes. Riu mundu othe ukire na kaundu siasa-ini. You see when the president went there, ongethire uko uri. Ndungiona toreka kaundu, you know. Yes. Riu the charge the affairs ni uma ku. No, reigua. Ona mamwira metreire arekie federal tu rejira niriku. No me kumwetha. Iyo na reme thimu yake. No me kumuguciria kimbo. Yes. Jokere. Na kana karoza. Na kana karoza tasira kama. Trama ikerizie kama dia kanu yereto. Ana kinyama marwa. Hagara zagara kunya. Kaje moda wito. Murabuga modo uriko. Atakora tu akinya watu yagiabe. Turere yekuwa. Kama sikala ndio ni natoka turenge. Ono odhiaga. Your Excellency. Nwailia. Former governor. Yes. Kuria wadha na kuria Gikuyu na Mobi. Na party leader. Wa kiama kia ng'ombe. Jau. You will receive delegations. No, ona ATWOLI de uikara athiete. Yes. Yes, you are now an elder. I told you. Told you they would come. Now they are coming. Wale walisema umalize uende shazi sana. Shazi. Walisema umalize uende, now they are following you shazi. What are you saying? What is he saying? Nataka kwa sababu mtukufu rais alikuja. Tuliona mtukufu rais amekuja mkaongea.
I want to come and stamp the authority of that meeting. Yes. Yes. It was a very good thing to see mtukufu rais mkigeti pamoja. Now allow me to kuja and make a declaration. Wale walisema muko na chuki na mtukufu rais, shazi sana. Shazi kabisa. Tuliona kwa television, tukujua kuna mkutano. Tuliona mmesalimiana. Wale walisema hamwezi salimiana, shazi. Na usikubali wageni wa kila aina. Wengine fukuza. Wengine ni mkasi. Kuna wageni watakuja walete mkosi kwa baba. Get some traffic. No, it's expected. Na hivyo kwa hudha. Kwa hudha. Na leko hudha biyo. Watia tumanyithia bugatha heka undu watuigite. Tuterega. Undu tumisoroke. Wena wa kirumba. Adu itela. Munene ni yari nyumba iri anene ri. No ire girande mena Anderson. Mathondeke o kaundu we. Mathagathage. Ithuĩ ona twaikara werũ-inĩ twĩ sawa. Na nĩtwakenie mũno watũtũmanĩra Wima Fest mũgathe. Na tũgĩcokia ngatho mũno. Kĩrora ciana ciaku na ritho rĩaga. Rĩu kũndũ kũu kũngĩhũtha rĩ. Onokorwo tigaikara hau tũra andũ magĩikara nĩ tũĩ kũndũ kũu kwĩna wariĩ. Ithuĩ tũtirathũrwo na gũikara nyeki-inĩ. Please. Ona nĩo wega. Na tũtigũtonya mũno. Aca. O tu establishment ya kĩhingo-inĩ rĩ. Tuonere ho. Tukorwo twĩ wima. Atia toka kũndũ kũu na mũthoni wa wanja. Na tũrĩ ona thuna cita. Na Stacy. Rĩu kwa hũtha rĩ. Tũngĩtĩkĩra kana tuonerwo handũ. Onokorwo no hau kanitha-inĩ tondũ kũndũ kũu no kũrĩ ihoero. Hau nja. Kũndũ kũu kwĩ wariĩ. Yes. Ũrĩa gwĩtagwo rĩrĩ rĩcau. Rĩcau bondo. Yes. Andũ makirarĩte kindo ona ciana ciake. Ũhoro wĩgiĩ mũthuri wĩtagwo ithe wa Rogoi. Ithe wa Rogoi rĩ. For the longest time nĩwe wathĩnjaga kũndũ kũrĩkũ? Kũndũ kũu. Yes. Nĩwe wathĩnjaga kwa mũcemi kwau. Na nĩarutaga cirota tene. Mĩaka yake yoni. Yonini. Yes. Arĩ cirota. Yes. Rĩu Mr. Mũrĩmi rĩ. Nĩarakĩracagĩrio. Yes. Nĩararehagĩrwo indo. Maikathi meta komiti ya mũhĩrĩga rĩ. Marabanga ũrĩa ũgathĩnja rĩ. Is nani other than the one and only Baba Rogoi. Baba Rogoi. Yes. The renowned butcher. Yes. The renowned slaughterer. The village slaughterer. Yes. Mũragĩtuĩka gũkũrekio ndegwa. Tondũ ageni nao nĩkĩ? Nĩ aingĩ. Nĩ aingĩ. Rĩrakĩrĩ inene igongona rĩrĩ gũthĩnjĩrwo ndegwa. Nĩ inene mũrĩmi rĩ. De kũgũrĩrwo nĩ andũ ũguo. Nyũmba cito. Menda kũrũria na kũgemia kĩ? Igongona. Na kũrakĩrĩka no nginya ũrĩa kũrĩhia. Tondũ nĩ akĩũkĩragio. Yes. Nĩ arĩ ciagu. Rogo maguga ti kũrĩhia. Ti kũrĩhia. No gũcokia kĩ? Guoko. Nĩ kĩembe kĩa ũki. Yes. Rĩu thĩna ũrokĩire rĩrĩ. Family ĩno ya Gũrani rĩ. Nĩ mararehire tekinoronjĩ cia kĩrĩu. He macini ĩho ya kĩrĩu. Na ndĩonekaga oro ũguo gwĩ thuraku. Ĩrĩkũ ĩyo? Ĩhũe cina ng'ombe ĩng'ima oven. Na andũ acio gũcina ng'ombe ng'ima na oven ndana post ga video ta kau. Ĩthiũrũrũka hau mathanga mũgwanja.
Engima uguo. Nĩacina na gasi. Yes. Na ka oveni kauri. Makareha na ng'ombe. Matioya ng'ombe cia itũra. Moka na yao ya iguku to nĩ maguta make. Wagwĩcina. Ũyũ nĩ arehire ndũgamano. Warĩ mwarĩ. Yes. Atagate ka ithe arogoi. Na mũthuri ti mũremi. Ora mũthuri ti mũremi nĩ ararũgama na ithe arogoi atia. Nĩ ararũgama na mũthuri. Na warogoi. Ciana ciĩkauga atĩ it's too cumbersome. Ukona muthĩnji ũcio means too much activity. Na andũ aya megũkame all in one. Yes. Na maroka na indo ciao ciothe. They grill everything. Acio no nyama andũ makarĩa. Ithe araugia atĩrĩ. Mũrĩmi rĩu. Yes. Ithe arogoi nĩ ũgathĩnja kũndũ gũkũ. Macini icio cianyu cia maendeleo ri. Mũtikwa ithe arogoi to nĩ mwato. Nĩ mwatonga. Yes. Mũthuri akoretwo akĩrũgama na inyuĩ kuma mũrĩ ihĩ. Na mwĩtũire tũtũnini. Mwagarĩre mwagia indo. Mũrĩmi arauga warogoi no nginya heo wĩra. Kama that the guest list is almost exclusive. Gũtiramakania. Tuna andũ maroka, even the governor might be here. Makarĩa kĩrĩa magakora kĩhĩte. Aca nĩ tũrenda mbica ĩyo nĩ ũndũ wa gũtrendithia. Acha. Ndũgatrendi na banga wa ithe wa rogo. Mũtio nĩ mũratwĩra inyuĩ. Never ũgathĩnja kũndũ gũkũ. Rĩu I went through the pain ya gũtarĩria ũrĩa ũrũgamĩte na family yo since their younger years. Ndabutwo wĩra. Ithe wa rogo rĩrĩa arutaga gĩthĩnjĩro. Amũithagĩra nyama kobo. Andũ a gĩthĩnjĩro nĩ maikagia nyama kobo. Na ndũngĩmenya akamaumĩra na nyama. Ĩgũithagio ta ũrĩa andũ a gorobu magũthaka mũbira kea no. Amũrehagĩra nyama haha na kobo. Ciana ikauga yaki na nĩ mwarĩire. Nĩ mwagire gũkũra yaki icio mũrauga. Nĩ mwarwarire. Nĩkĩ mũthuri ũcio nĩwe ũgathĩnja kũndũ gũkũ. Macini cianyu mũthĩnjagĩre kwanyu mũkahiũhia na kĩ na mĩaki bana. Mũtingĩũka gũthũkania maũndũ ma gũkũ gĩcagi to mwĩna mũrĩ andũ a maendeleo. Ithe wa rogoi akaroka ha 11 ũrĩa aroka. Nĩ mũbangĩre anake a gũcuria kĩ oke na andũ ake a moko. Yes. So as a compromise marahavire kũdivide iruga rĩa nyama. Nĩgaĩrwo nuthu ithe wa rogoi. Nĩ kambuni cio moka na ndegwa ĩthĩnji. Marokia na muoyo. Yes. Na arambara akatoria gatego wake nĩ gũkaratuĩkĩte yawe. Nĩ ararĩ oerwo ng'ombe. Yes. Na heo service. Yes. Akona kũrĩhwo wega rĩ. Arĩa ng'ombe akorwo nĩ ahingĩte kĩ baita. Uwe nĩarekĩte ithabu. Yes. Akona bado arĩ o sawa. Acoka igue teknolojia ĩroka kũmũteng'ũra rũgongo. Tuoka Nairobi mũgatũĩhĩria na nyamũ irĩkũ. Na nyamũ icio mũrauga. Yes. No gũkũ rĩ caũ. Yes. Ithe wa rogoi nĩwe citunyaga kĩ mũtwe. They had to soothe Warogoi's what? Ego. Yes. Ndegwa ĩrarehwo. Muoyo. Ya iguku. Arerwo wĩra wake rĩ nĩ kũmĩka atĩa kũmĩtunya mũtwe na kũmĩskin. Kwanja rĩu marĩa maraiguĩte atĩ andũ aya maciũkaga na irio cia nyama cia nda na mũtwe. They got very offended. Kũu nĩ gũtunya andũ ngiri nyingĩ mũno. Ingĩkĩaga nyamũ ĩgĩkĩaga indo cia nda atĩa. Nĩ ũke gũkũ twĩthĩnjĩre. Ithe wa rogoi ũkorwo ndegũcina rĩ mamenye ũrĩa gũcurio kũ mũtambo-inĩ ũcio wao. Kwanja icio nĩ makĩambiko matheri mũrenda andũ marĩe. Aigwe wa rogoi to a piece. His ego mara hiya ndegwa yo hau arameng'ea na aramiskin mararuta nyama cia nda ĩyo ĩngĩ maranengera andũ a maendeleo.
Warago hiyo na no angathie kureo ya maendeleo. No, araisisi ona nuo kumigaya. Tondo it is only his only claim to fame. No yake. Magongona ini ndio itamire ria nyitaga. Yes. Na leo tuikaga igagitwo ni warogoi. Gutire mundu utacamaga nyama. Na ni ara campaign te muno itura. Andu mauge ire ya macini ndiracama taki. Eto goima ni warakeirwo ciothe. Yes. Mauga hare atire nyama. Cia mariko ri. We ng'ombe ona ni iria ya maratathi Nairobi. Propagandist. Heavy. Wale hero ng'ombe zile tu cia NG. Ne kelea. Ne muona. Nyamweyo. Ndio. Nyama neno ya warogoi. Lakini ando cio ni no mali eriku. Mareo yao ya gucina na ngasi. Ya maendeleo. Goko nyamu ni ndogo. Igere boro tara. Togekeria nyama ezi ta utare zinaruko. Ayo kia. O mami roreire. Na ni atumete otho mabire jasa aria maganire nyama yake. Ya maendeleo. Makibwa. Wale ni macini urigura. Ndikuone kama undu ni maracenjia. Ndiu ni ugucenjania na maundu uri uri tigwo thutha wa roi. Kori. Ni unithangitie atumia angu migongo matiri. We na ndara ciaku ri. Ni muri agirwo handu. Ino mbara ni wahota no mbere ndaya ri. Undu ni wamba wamenywo kundu kuriku. Guku ri cau. Ni okuona etio ringi. Ni wona hemba cito cia mwiriga itura kanithathi to. Toci ni ana okwe macakaya. Na ndo tutari hagia musirika. Not a music. Maraokia na macini cia ndira mera atiri. Kande muonio na nyama ici nago. Na ndaiwa mararehetie milioni. No moka exaggerate. Ucio ni uitangi. Ni uitangi. Na niende ngureirwo ng'ombe yakwa 40,000. Njoke njukirio na itiri. Na nyanja igiri. Ba mutheji. Yeah. Yes. He fought for his space. He was one time lucky. Yes. He might not be lucky next time. No, he might not. Yes. They like